Misago maundu mamwe tuteithagio ni indo iria twanagura igatuika resources citu. Ugo moyagire ciana ici muonaga ciaumagara tondu ikiona kindu kiao ni cionagira kanitha kindu giakio, na nikio tuhotaga gwika maundu maria mothe twikaga ona gukiragwo twi wira ithuĩ twitikagira twi wira no twi wira uria mwega wa Ngai. Amen. Salimia jirani yako mwambie hena nitũreheirwo matega na riu matega maya ni mahaha kedore nyone haria hena nduma na cia nyina wa Asen tiguo mutumia wa Pastor Frank Iragwasi karugire Simon Kukonda Esther no wina kana kanini kogere irigo heni na Miriam wa muthugu eko neumire no wina kana kanini ndukio mwere Joni uru no kurumirira kuri irigo ria thi kaheo kimuroge tuone wajia kwina nyimbo cia muthunguthu aya tuheo tuheo gwasi no hana ukapeli sikuhe gwasi kadreda aya katoe pelis karo tika kudora aya ukakaro okay ririgiriru kamweshimwa gufundithia compassion mundu wothe ukorwo na maitho wonetaga kuhe kura ukamurutira rimwe na arire hau ukamurutira hau na akarira hau ukama maken guhe irenge ukarugire guko ucio uthio mucamukiria au maji murucio we waikara ukaroraga tuthe tondu menyo ngiakorora mundu gwitwo no wina kamuhuko arehe nuna kama huko ni makorofia ona nywe ni moyo mafatie guthiuko kira masio hard twari Reverend Joy na ngwihoka umuthe ni gwa gatheri ukanene ikira handu utwarira wa ngendo uka Frank soke kule aliko oza amen mwakena ugo ikaraga ugo ni ngaya no JCM turiaga tuyamwe kira gioka tukaria na kiria twaga tukaiganira amen. Mungu wetu awabariki. Mimi ninawapenda sana na nini juu nitokugia na kiumia kiega. Our fellowships zimerudi kama kawaida sasa. Tuesday new believers, Wednesday intimacy moments, Thursday women fellowship, Friday men fellowship, Saturday youth fellowship, wakitayarishanga kanisa. Kwa hivyo muthi mugie na kiumia kina irathimo. Thiei mukone
Mbeca iria ũrabatara cia kũhingia mabataro maku thiĩ ũcigie. Ona ũngĩkaga nyingĩ ũhote kũhingia mabataro maku. Ciana ciaku irĩage na ikanyua ũtekũng'ang'ana. Ona mwatua kwĩhumba mũkehumbaga mũtekũng'ang'ana. Ngai arĩ hamwe na inyuĩ. Nyita guoko kwa mũndũ mwĩre, and now may the grace of okay. Rĩrĩ kamwecimwa gũbundithia compassion. Mũndũ wothe ũkorwo na maitho wone tagakũhe kura ũkamũrutĩra rĩmwe na arĩre hau. Ũkamũrutĩra hau na akarĩra hau. Ũkama Maken ngũhe irenge ũkarugĩre guka ũcio. Ũthiĩ mũcamũkĩrie auma gym rũciũ. Nĩ gwaikara ũkaroraga tũthee tondũ ũmenye ũngĩgakũrora mũndũ ũgwĩtwo nĩ wĩna kamũhuko arehe. Nĩ wĩna kamũhuko nĩ makorobia ona inyuĩ nĩ mũĩ mabatiĩ gũthiĩ ku. Ĩkĩra macio handũ twarĩre Reverend Joy. Na ngwĩhoka ũmũthĩ nĩ gwa gatheri ũkanene. Ĩkĩra handũ ũtwarĩre wa ng'endo. Uka Frank soke kũrĩa riko. Oza. Amen. Mwakana gũkũ ikaraga ũguo nĩ ngayano. JCM tũrĩaga twĩ hamwe, kĩrĩa gĩoka tũkarĩa na kĩrĩa twaga tukaiganĩra. Amen. Mungu wetu awabariki. Mimi ninawapenda sana na nini njui nĩtũkũgĩa na kiumia kĩega. Our fellowships zimerudi kama kawaida sasa. Tuesday new believers, Wednesday intimacy moments, Thursday women fellowship, Friday men fellowship, Saturday youth fellowship, wakitayarishanga kanisa. Kwa hivyo muthi mugie na kiumia kina irathimo. Thiĩ mũkone mbeca iria ũrabatara cia kũhingia mabataro maku thiĩ ũcigie. Ona ũngĩkaga nyingĩ ũhote kũhingia mabataro maku. Ciana ciaku irĩage na ikanyua ũtekũng'ang'ana. Ona mwatua kwĩhumba mũkehumbaga mũtekũng'ang'ana. Ngai arĩ hamwe na inyuĩ. Nyita guoko kwa mũndũ mwĩre, and now may the grace of thĩinĩ wa kanitha ũyũ harĩa mwacemanirie na mũrũthi
wa mutorera waku no ke utamburanga no getiga wi muku ndukana cokereho ona ndukana thie kurora kana ni wabuthire tondu ni ugakora uki na no ukaria Ngai arokugiria kuririkana haria woneirio ruo Ngai arogiria ogere haria andu aria maguraririe ngoro yaku Ngai arogiria ogere barabara-ini andu aria maguteire na magikwamuka thie witurire na thayo ndukanakuanire na tho ciaku in Jesus name. Nyita guoko kwa mundu mwire murie tanjira kaundu ka bata wathoma umuthi okorwo muikaranite na mundu taranyita ukoya guoko iguru agoka na muciari Sunday mundu ucio mwire ndariria o kaundu kamwe ka bata wanyita mwire ndariria tu mwire ndariria kaundu ka bata karia wanyita kumana na kiugo kia muthenya wa umuthi nie ndimwire kaundu ndanyita nimukura kuigua nimugukanyita mundu angiaga kugaruruka oima Timina no agathie Soreku ni uguo niguo ndanyita orocio ngimwire angikorwo ni warikania na Timina na gutire uguni wona kuu mwire garurukira o haha tondu waga kugaruruka ni uguikurika Soreku na Soreku ukwaga muhiki utunywo maitho wenjwo njuire no kuanire na tho ciaku coke umuguthukire ni wanyita kuri andu mendaga kuguthukirwo amen wa mwisho irocio ngi never ignore a voice mwire ndukaneke ta Samson anyararire mugambo wa ithe na nyina agithie guthira mwire mugambo ni wa bata ukira mwene mugambo au no toiguana akorwo wi mwanake na wi muiritu na wi guku ungigetwo kando ni mundu ugukirite na miaka akwire undu mamuthikiririe mugambo ni wa bata ukira mwene mugambo ucio amen. Sasa sini twende nyumbani tutigetie mathaa meri tuhingure otho ni njui kuria mwe marokeire ngimana no wega turekererie mahoya biu no ni muiguire ciana iki dance acugire atia if you can fast and pray you can go fast I call no way hige no hoe when you kuhiuha muno and if you can fast and pray and go fast you can even go faster amen. Mwihigei for the sake of our physical body and our inner man, our spiritual man, amen. Alafu la mwisho mtuombe sisi tunaondoka kesho tunaenda Trans Nzoia kwa hivyo tutakutana oh ni kwenu oh tunaenda Trans Nzoia raha na injili tutarudi hapa mimi nitarudi Thursday ndio niende ordination pamoja na nyinyi pale Jikaze. Kwa hivyo mtuweke katika maombi. Hii timu yetu inafanya kazi kubwa tondu rira muona akirori itu kina kuuja kurio kaundu kirehaga nyumba eno ya Ngai na nikio muona ka nyumba eno ya Ngai muona ka nyumba eno ya Ngai misago
maundu mamwe tuteithagio ni indo iria twanagura igatuika resources citu. Uguo muhoyagire ciana ici muonaga ciaumagara tondu ikiona kindu kiao ni cionagira kanitha kindu giakio, na nikio tuhotaga gwika maundu maria mothe twikaga ona gukiragwo twi wira ithuĩ twitikagira twi wira no twi wira uria mwega wa Ngai. Amen. Salimia jirani yako mwambie hena niturehirwo matega na riu matega maya ni mahaha kedore nyone haria hena nduma na cia nyina wa Asen tiguo mutumia wa Pastor Frank Iragwasi karugire Simon Kukonda Esther no wina kana kanini kogere irigo eni na Miriam wa muthugu eko neumire no wina kana kanini ndukio mwere Joni oru no kurumirira kuri irigo ria thi ukaheo ukimuroge tuone wajia kwina nyimbo cia muthunguthu aya tuheo tuheo gwasi no hana ukapeli sikuhe gwasi kadureda aya katoe pelis karo tiga kudora aya ukakaro okay rĩngĩ kamwecimwa gũbundithia compassion. Mũndũ wothe ũkorwo na maitho wonetaga kũhe kura ũkamũrutĩra rĩmwe na arĩre hau, ũkamũrutĩra hau na akarĩra hau. Ũkama Maken ngũhe irenge ũkarugĩre guka ũcio ũthiĩ ũmũcamũkĩrie auma gym rũciũ. Wewe ikara ũkaroraga tũthee tondũ ũmenye ũngĩaga kũrora mũndũ ũgwĩtwo nũ wĩna kamũhuko arehe nũ wĩna kamũhuko nĩ makorobia ona inyuĩ nĩ mũĩ mabatiĩ gũthiĩ kũ ĩkĩra macio handũ twarĩre Reverend Joy na ngwĩhoka ũmũthĩ nĩ gwa gatheri ũkanene ĩkĩra handũ ũtwarĩre wa ng'endo Uka Frank soke kũrĩa riko oza. Amen. Mwakena gũkũ ikaraga ũguo nĩ ngayano JCM tũrĩaga twĩ hamwe kĩrĩa gĩoka tũkarĩa na kĩrĩa twaga tukaiganĩra. Amen. Mungu wetu awabariki. Mimi ninawapenda sana na nini njui nitũkũgĩa na kiumia kĩega. Our fellowships zimerudi kama kawaida sasa. Tuesday new believers, Wednesday intimacy moments, Thursday women fellowship, Friday men fellowship, Saturday youth fellowship, wakitayarishanga kanisa. Kwa hivyo muthi mugie na kiumia kina irathimo. Thiei mukone
Mbeca iria ũrabatara cia kũhingia mabataro maku thiĩ ũcigie. Ona ũngĩkaga nyingĩ ũhote kũhingia mabataro maku. Ciana ciaku irĩage na ikanyua ũtekũng'ang'ana. Ona mwatua kwĩhumba mũkehumbaga mũtekũng'ang'ana. Ngai arĩ hamwe na inyuĩ. Nyita guoko kwa mũndũ mwĩre, and now may the grace of okay. Rĩrĩ kamwecimwa gũbundithia compassion. Mũndũ wothe ũkũrora na maitho wone ta gakũhe kura ũkamũrutĩra rĩmwe na arĩre hau. Ũkamũrutĩra hau na akarĩra hau. Ũkama Maken ngũhe irenge ũkarugĩre guka ũcio. Ũthiĩ ũmũcamũkĩrie auma gym rũciũ. Gwaikara ũkaroraga tũthee tondũ ũmenye ũngĩaga kũrora mũndũ ũgwĩtwo nũ wĩna kamũhuko arehe. Nũ wĩna kamũhuko nĩ makorobia. Ona inyuĩ nĩ mũĩ mabatiĩ gũthiĩ ku. Ĩkĩra macio handũ twarĩre Reverend Joy. Na ngwĩhoka ũmũthĩ nĩ gwa gatheri ũkanene. Ĩkĩra handũ ũtwarĩre wa ng'endo. Uka Frank soke kũrĩa riko. Oza. Amen. Mwakena gũkũ ikaraga ũguo nĩ ngayano. JCM tũrĩaga twĩ hamwe. Kĩrĩa gĩoka tũkarĩa na kĩrĩa twaga tukaiganĩra. Amen. Mungu wetu awabariki. Mimi ninawapenda sana. Na nini njui nitũkũgĩa na kiumia kĩega. Our fellowships zimerudi kama kawaida sasa. Tuesday new believers, Wednesday intimacy moments, Thursday women fellowship, Friday men fellowship, Saturday youth fellowship, wakitayarishanga kanisa. Kwa hivyo muthi mũgĩe na kiumia kĩna irathimo. Thiĩ mũkone mbeca iria ũrabatara cia kũhingia mabataro maku thiĩ ũcigie. Ona ũngĩkaga nyingĩ ũhote kũhingia mabataro maku. Ciana ciaku irĩage na ikanyua ũtekũng'ang'ana. Ona mwatua kwĩhumba mũkehumbaga mũtekũng'ang'ana. Ngai arĩ hamwe na inyuĩ. Nyita guoko kwa mũndũ mwĩre, and now may the grace of thĩinĩ wa kanitha ũyũ harĩa mwacemanirie na mũrũthi
wa mutorera waku no ke utamburanga no getiga wi muku ndukana cokereho ona ndukana thie kurora kana ni wabuthire tondu ni ugakora uki na no ukaria Ngai arokugiria kuririkana haria woneirio ruo Ngai arogiria ogere haria andu aria maguraririe ngoro yaku Ngai arogiria ogere barabara-ini andu aria maguteire na magikwamuka thie witurire na thayo ndukana kuanire na tho ciaku in Jesus name. Nyita guoko kwa mundu mwire murie tanjira kaundu ka bata wathoma umuthi okoro muikaranitie na mundu taranyita ukoya guoko iguru agoka na muciari Sunday mundu ucio mwire ndariria o kaundu kamwe ka bata wanyita mwire ndariria tu mwire ndariria kaundu ka bata karia wanyita kumana na kiugo kia muthenya wa umuthi nie ndimwire kaundu ndanyita nimukura kuigua nimugukanyita mundu angiaga kugaruruka oima Timina no agathie Soreku ni uguo niguo ndanyita orocio ngimwire angikorwo ni warikania na Timina na gutire uguni wona ku mwire garurukira o haha tondu waga kugaruruka ni uguikurika Soreku na Soreku ukwaga muhiki utunywo maitho wenjwo njuire no kuanene na tho ciaku coke umuguthukire ni wanyita kuri andu mendaga kuguthukirwo amen wa mwisho irocio ngi never ignore a voice mwire ndukaneke ta Samson anyararire mugambo wa ithe na nyina agithie guthira mwire mugambo ni wa bata ukira mwene mugambo au ni twaiguana akorwo wi mwanake na wi muiritu na wi guku ungigetwo kando ni mundu ugukirite na miaka akwire undu mamuthikiririe mugambo ni wa bata ukira mwene mugambo ucio amen. Sasa sini twende nyumbani tutigetie mathaa meri tuhingure otho ni njui kuria marokeire ngimana no wega turekererie imahoya biu no ni mwiguire ciana iki dance acugire atia if you can fast and pray you can go fast I can no way hige no hoe when you kuhiuha muno and if you can fast and pray and go fast you can even go faster amen. Mwihigei for the sake of our physical body and our inner man, our spiritual man, amen. Alafu la mwisho mtuombe. Sisi tunaondoka kesho tunaenda Trans Nzoia, kwa hivyo tutakutana oh ni kwenu oh tunaenda Trans Nzoia raha na injili. Tutarudi hapa mimi nitarudi Thursday ndio niende ordination pamoja na nyinyi pale Jikaze. Kwa hivyo mtuweke katika maombi. Hii timu yetu inafanya kazi kubwa tondu rira muona akirori gitu kina kuuja kurio kaundu kirehaga nyumba eno ya Ngai na nikio muona ka nyumba eno ya Ngai muona ka nyumba eno ya Ngai